Nĩguo rĩwonaga atumia ũkona nĩ moĩ kumbe nĩ rwĩmbo rwagaga nĩ rwĩmbo mekaga atĩa magaga especially kũrĩa icagi-inĩ by the way na gũkũ ũguo Nairobi nĩ tondũ wa gũkĩgera kũrĩa tũgĩtaga ta Mũigai kũrĩa Rendigũ kũrĩa kwa Wakaba atumia acio matiũkĩragio nĩ nyĩmbo ici aca mangĩmenyerire tondũ rĩngĩ ĩkagĩrwo bluetooth ĩtagwo ndũ flash disk kana koro-inĩ matiũkĩragio nĩ nyĩmbo icio no ta rĩu hũrĩte nyĩmbo icio atĩ kwanja tiga ũguo atumia acio agĩcagi matwaranaga nacio ũigua kwandĩka marũa makaina DJ agaikũrũkia akamatigĩra ndorĩre mami ndĩmwĩre gĩtũmi kĩngũrugĩre Ija ikorogia venda akamatigĩra magakorwo meconjo mũno by the way wanakuanga chonjo sana arĩguoka tarĩu atĩ ũka njũke harĩa mũgũtha atĩ twĩkĩre nyĩmbo ici ona iguaga nginya no mũnyihanyie ndikinyihanyie redio twarie ndĩrakĩhũyũka ndĩrakĩgũtũka nĩ ũndũ wa rwĩmbo nĩ kũnyotoka nĩ wega andũ magaikaraga makĩmenyaga nĩ kũrĩ ũtiganu wa maica ma gĩcagi na maica ma kũndũ kũrĩ mataũni tondũ rĩu taũni rĩ taũni tarĩu uge atĩ nĩ ha ũngĩingĩra hage kũhũrwo mũgithi nĩ hinya to ũgĩkũrire ũgakĩingĩra irabu cia kĩrĩu no ũngĩtuĩka atĩ irabu iria ũratuĩkanĩria nĩ bypass rĩ ona DJ ndarĩ wĩra mũnene wa kũruta nĩ aciumanagio ũguo mũcibi acirekereirie nyĩmbo icio magakorwo nĩ macihũnire warinyotoka no rĩu kũrĩa gĩcagi ũtuĩkĩte atĩ tarĩu mũthenya ta wa rũciũ gũtuĩke itha kwĩna kĩndũ tũreta ũthoni kana igongona rĩngĩ rĩgũtũma andũ macererwo kidogo na rĩko nĩ rĩa celebration ũhoro igua andũ mũndũ nĩ marahingũra kĩndũ ta nyũmba yes hau nĩho ũcokaga ũkona rĩu athuri nao macokanĩrĩire rĩu hamwe especially angĩkorwo hena kanyamũ marakunda macokanĩrĩire ũkaigua makĩrana atĩrĩ na gũkũ andũ no maine atumia aitũ nĩ rwĩmbo rwagaĩ nĩwona wa Njoki ũrĩa nĩ wa Kĩmani ekwĩhiũria atumia kugizeni matire thoni icio cia kudance na guthia kumira haria they don't kire utangika ndungikimahurira riu nyimbo iria itumaga atumia guku mokire safi ni mitambo-ini ya Kameme Kau Ka Mwingi ningetwo Man Simon ni na ningetwo Kata Tukihomoka wajiri gukanyweta gwatia Kĩmani yes no makiuga no mwanake ũrĩa wa Kĩmani matigũtambũraga makamenya your fingers do the walking nĩ mandambũraga na ngamacokeria ngatho mũno very good yes rĩrĩa waigua ikũrũka mwena ũcio ũndũ ũcio ũkĩrĩ mwega rĩu nĩ wamenya watũhũrĩra nginya rwĩmbo rwa mũthuri atwĩtaga Rodi Raro rwĩmbo rũu nĩ rwatwĩkĩraga wasiwasi mũno no rĩrĩa ndacokire kũigua atĩ augaga atĩ ta imagine mũthiĩte igoti-inĩ mũthiĩte nĩ ũndũ wa child support mũtumia akaiga mwana ti wake ndũĩ aroraga maũndũ marĩa mothe arũme mekaga rĩu akamaiga atĩ nĩmo manengeretwo atumia ũhoro ũcio ũkamwĩkĩra nginya imagine ũngĩgwo mũndũ agĩkwĩra imagine onake ũhoro ũcio nĩ ũmũgiĩte rĩu arakira akoria atĩ ta imagine rĩngĩ mũtuĩkĩte atĩ mũrathiĩ through divorce mũgacoka mũgathiĩ igoti-inĩ mũtumia akaiga ciana icio niĩ na ti ciakwa ũrĩa athuri mekaga atĩa maugaga ndũĩ nĩ makĩrũgaga ta ngerwa gwatuĩka gũkĩambwo mũira wa maũndũ mothe gũkĩamba gwĩkwo DNA gwatuĩkire arũme nĩo makanaga thakame mĩromo ndirĩte na ndirũmĩte ni kũmatetera nakuo nĩ ũritũ arũme kũmatetera na nĩkĩo mwĩkwo igĩte kaba ũkanĩre guoko kũrĩa kĩ ũrarĩire tondũ it becomes very difficult for men tondũ mũndũrũme ndarĩ ũndũ atangĩrũga nĩ arũgaga nginya ũndũ ũroneka ũgacoka guoiga atĩrĩ ndingĩretĩkĩririe ũhoro ũcio kaĩ ũngĩtĩkĩra unakufa kijeshi ũngĩgĩtĩkĩra you die like a man. You die like a man. And the others who are also going to mess themselves. Yes. Ona rĩu tũraingĩra bũrũri na kwĩ memesete tiarĩ thaa ithatũ na 45 tiarĩ they have already messed themselves. Yes. Na kũrĩ o angĩ maraigua tũkiuga kwĩ arũme mekwĩ mess na mathiĩte kwĩ mess kwĩbanga marebanga nĩkuo mathiĩte make mess rĩu rũciũ rĩu ningĩ nĩ inegene na kũhagarania kĩ
magego makiugaga na rikorwo ni ndiroi but they give balance. Yes. Yeah, they give balance to this life. Umuturio no koragwo we very boring. Yes. Ugikaraga tu uri o ugwa te straight. Gakoragwo turaikara in a straight line. Yes. No ona tari unyira ngari ona akirite hau akirite ndari cu akani kuinuka. Amenyaga wainuka kaigana nioka. Nyira aburu. Ndu riu ndangikenda rirati ndauma thaa 4 ati gukinya gwakwa na ndeka cigana thaa 4 na ndeka cigana. Riu hau no hakoo he haritu. Riu hau ni he gukorwo he haritu. Ona kondu na mawira mangi urathi. Ona ukorwo ona aria ukoragwo monetie ati mugotwika ati ni wa moria ati ni kuinuka winukaga. Matikoragwo maigana kwa igana. Ni amenya umaga wabici exactly 5. Yes. Koguo na kuria wikaraga uriaga ithaa rimwe gukinya. Koguo ati bataire gukinya by 6. Yes. Ni amkaraga akimenyaga you can have excuses. You can have excuses. And maundu maingi ona marume taru tuthie tuko barabara hota kuhurwo ni Chris haria Jakaranda. Yes. Anjure muthuri wiha kamura nie ni meinuko mothe ndeciria thie nyinukite ndakeigua andu aumira tagera hakwa nje hena muthuri kwenda gukuona. Mothe ndikwenda kuingira tondu hwae ndiracirangirwo gera haha njathe hana ti ndagwetereire ndangitika tuna ne onoko rucio tondu ndirabangite rucio nigoka hau teko gera onoko no briefly onoko no ndagika imwe tu onoko no ndagika mwana ndugaikare thi bas ejuke ogia ni muthuri uyu ni ona ndiraiko ndirare bata nawe yoga atiri muthuri tha icio na ndina indo na nduri waria kindu giakwa nikio ngugwethaga nduri waria kanyamu gakwa ikarathi muthuri ucio ma ikarathi ni undu wa gitio gitu tamo munengere igire taba nembia nengerwo no thie kuria riko wire mundu ucio wa riko kanyama kauri goke ukoyaga thimu waboro ndigucererwo muno ni ndiroka akaithie tukomage ukaigua na ngoro akaiga ati we ndi ngui na ngoro yake we ndi ngui we kireke tukomage aikara agithikagiria ngiti aria iri kambira kuma guoko ni aria oruri kwihumbira na kungorota na ndui kehumbira na kangorota agikui ni aramenya hau auga ati ndagika nini amenya riu kumagia hau mathaa riu ni mangi ni njari ni kenda 10 na riu kachapu murakachapu na muthu rangega kuiga hau reke ngwire na ukaria indo ugekira mai githuri kaende kayono ko ni gukwa ko guturo kuaga ndurigwa rume bakuraria kwaria tiriri urwaigwa mundu uraire agikua ndiko moranagia igate urwaigwa mundu uraire agikua ati araire tuko mugima agikua mundu kuaga keri bas igwa mundu goguo making mistakes withie kororo kona he ni mugwanja na kuota kuma hau irarigeria kiria kende tigairie ithatu na mwina indo kamiria kamuthabuka na njokie no ndacokia ngacoka guku ringi nini ukaiga atiri uyu muthenya ni ukuire ndungiriukio it's completely dead igora haha igora eno 5 ukaigua pararira yahura pararira yahura ciakahawestcirahura pararira hau cirahura ugakiuga ngai ni nako gukiire no riu ningi riu ucio na mihango miingi ugakihura weru agithie riu muthenya ucio ugaguthukira ro nginya miario gutire kirona ugaria ati ni mundu ndiroragire ndirarä wiki na ndithingä njera gutirarä andå ona ndiratigire kuu kwanja 8 9 gutiroka hega 10 ukauma 10 ukauma rä u agithii ugagithondeka ugagicoka 9 na nuthu rä weekend yo nginya kindu ta Wednesday Thursday tokiuma gokana ta kuragia na gucokereria Acharia mihango
Asante sana DJ J254. Oh yes, taking us back to the time. Yeah, na amecheza hiyo ngoma ya Eddie Grant. Yes. Yeah. Yukarweta Give Me Hope. Nikarweta Joanna. Yes. Najua nilikuwa nafikiria kitabu ni muhiku itagwo Joanna no aina giro riu. Ndachokira kumenya nyumitie buya ati aina gira South Africa aragi horo apartheid. Rwimbo ru. Yes. Na no amenya nyimbo icio cieka muinire. Icio ati cia kuruga ruga. Acha. Ukiruhura bai theru inagwo na ciande ugo kaundu keho hatari maundu maingi. Hatire maundu maingi ati magutinda ati utengerete ukihuragia maguru kuma mwana nginya mwana uri ungi. Acha. Na ni ngoma ambazo ni ciaregire guteuthi. The time they are club bang. Niguo by the way ugakoraga ati all time green. Yes. Uguo niguo ikoragwo ihana na ugithikiririo ni ukuigua wega. Riu icio nicio ciagire nyimbo cia mahinda maitu. Icio nicio twainaga haria Jambo Grill. Miaka iho na home radio eta na cenjania moko. Era igone tota kuingira tauni thiini. Antonya tauni thiini within wa bathi ya KBS. Yes. Ukaingira ugathi handu hetagwo York House. York House. Yes. Izwe ne tuzieta tugacie nginya hapa hiro. Na bathi cikaga mundu hare twakuwa ni irathi ya Kenyatta thibitari. Ugathi hetagwo ndo. Upper Springs na Visa Place. Visa Place, that's the one I was looking for. Yeah. Visa Place. Ita na bathi na ni utuku. Riu thia akwa akora mucaina ni agurire nake abatia buroti. Ukarigwa agira gwitwo niki. Okuku indo cia kunyinge muno ithire ira public participation. Wagire gwitwo makiendia. Magigwite tondu thia wakwa ni muthururunga. Wa nyumba cia batira kundu kuriku kundu kou kaigua ati ni China mekiri atukarigwa ati ni China makaga kou ri. How cruel could these people be? Yes. They never even called you. Wacho karikana ni pesa gapi sako ziko huko. Na ungirikana na ulivujia huko. Ungirikana tuge pesa mundu anahuthira na standard cia riu ri. Uge nicio rahurithania maitari. You be surprised that a lot of money. Kundu kunu ahuthiria milioni kana ngiri magana maigana ona area icio. And the reason why you are still here, giving me hope. waiting for the Lord. Giving me hope. Ega ndio uciati ugakinya kure iguru uti mundu ukoria ciringi yake itagira ku. Acha. All of us. Rega kuiga ku ko no kurio ciuri icio ngimaka muno. Umagite ukaigua kuria jai ari agira mbia ciake. Yes. Na ndio natari muthii muno uyu na atari muthii ku kayo eko na tauma wira thiaga tuo muthii ni nako ati tacokera hau renge tuonie list yo yenge ajai kuria mbeca ciake ciori kola gutire muthenya thia kundu kumwe kundu kuria ararira o muthenya exploraga kundu kweru. I'm telling you, and maica mageko makirio mega na tukiuga ni sorry muno ndu wa mahinda macio toko kuri andu ningi twakwisteire time ora ni to mayaga hope ta Joanna wathiruka na otukosi to mayaga hope matu hagira muno matu igwa guku bunduga toko twari oru inge magere aku so twari ga they are still alive. No kura tutiari destined together. Yeah. Mari tutarasha. Ni mana mago kama tucokagiria ngatho. Matoka tucokagiria ngatho. Tondu we are still here and they are still there. Te hinda ri no ahota ku entertain. The soul music was the in thing. Yes, nyimbo cio ndirigwa jai arageria kuingiria haha ikare maikare kuingira. Hindi ciari the in thing. Most of the clubs ile ciari entertainment joints on Sundays afternoon. Soul music. Ni wamenyaga ati waigira handu hothe ni soul music on Sunday afternoon. Riu ni irabu ni muno ihuraga nyimbo icio. Na ngumu. Riu no igwe riu ni Tanzania bongo tona riu the reverence. Yes. Riu ni amuthoni. Na even the DJs who are there. Riu no marenda aya riu mari kware gukimakenia na nyimbo ici marahota ku sing along. No ngigwe ni irabu ni manegenaga muno. Ni irabu matikenaga. Especially irabu cirahingurwo riu ati ugakiuga ni mumo kana andu aya ni ndo geta DJ. Kaigwa nyimbo icio urahura ona thuri icio magithiaga.
na nikona ari kini ukora akira fuko na DJ umo no tura ku kariga gwoneke tondu nio taste ya customers we wona warikia woka waigua gutikwega we ndu othiaga ugatiga thuria cioko tondu ni moe nginya rwimbo rwa rwambagiriria na rurikagira ni matumanagira DJ mamutumanagira mothe ndu rathaka runa ni uiguaga ndwi moe nginya mwene we ha we atwaiga wiku ndi gukanjukite itatonya tonya akiingira uri atiriri tukuragia atiriri arihura rwimbo rwitu thaa cigana ndare arahura atakihurite kende mundu anga kuriganirwo kende muririkane baretia rwe rwitagwo niwe muico rwo baretia rĩu nĩ ruo rwao DJ atahũrĩte rĩu matingĩgũtigithia. You know there are revelers who are known. Yes. They've been there. Matũrĩte kũu nĩ moĩkaine na nĩ kũĩkaine ona DJ ya mona ona kumona ũguo ona magĩka noguo. Yes. Mũthuri ũikĩtie mĩaka kona mekana na DJ ũguo oka kũgĩra rwĩmbo rũu ti kĩndũ kĩngĩ acoke anyue cuba cigana ithatũ na nĩ mwega mũno tondũ anyuagĩra mũndũ ũcio every day cuba cigana ithatũ o mũthenya nĩkĩ kĩngĩtũma kũmũthikĩrĩria na kũnyuagĩra cuba cigana ithatũ per day. Yes. No ũtindanĩre na mũndũ ũka kũnyua cuba ithathatũ acoke ge DJ ũcio nĩ wa wanathi latindagu agĩtia nyĩmbo aretia nyĩmbo ena list aretia karamu na karatathi tahũra manda ciroti acio matindagia icio DJ akĩgana nĩ rwĩmbo ta metagia ici cia thikũ ici we hũra manda ciroti kaigua karaumire njera DJ rĩu rwĩmbo ndarĩ rwĩmbo rwa mũthemba ta ũcio ũcio akoragwo na nyĩmbo theri cia Gĩkũyũ agacoka kauma hau ena souls na rege iria cia tene cia before ndarĩ rwĩmbo na rwĩmbo rwa bongo no angakiuma hard disk ĩyo yake nĩ ya kũu nĩakoragwo na hard disk ya kũu ĩrĩa akoragwo nayo akiuma rĩu nĩagĩthiĩ akũre mĩthemba ĩngĩ na kũu no kũu nĩ kũĩkaine nyĩmbo iria tu ahũraga icio nĩcio irabu rĩu igua ũkaigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ haha ndambirie gũka rĩ Ngai ndambirie gũka handũ haha korwo ndirahĩtia 2011 ũrambirie gũka ha natũraga ona mũgane ũyũ angĩmwaga gũtirĩ kũndũ kũngĩathiaga nĩ hau moa-inĩ ũguo maroka makũranĩire ũguo rĩu nĩkĩo ũraigua rĩu atĩ nyĩmbo ciao kuko na ngoma sao ni ciũĩkaine icio nĩcio mahũragĩrwo lakini kuna sasa wengine ũiguaga ũmũthĩ me Voruti kuma kũu me Alukapon matirũgamaga hena irabu iria ciothe latest iria irahingũrwo latest nĩ makoragwo makĩmenya na nĩ moya-inĩ nao kũu maringagwo tondũ rĩkoraga rĩngĩ okorwo nĩ gathuri maranyua kaigua karauma 6,000 kũu na mathia makanyua kamwe makaina ũtukũ mũgima marũgama na bro onaga ũguo matirĩikara thĩ we no ikare thĩ ũtarĩ mbia mũndũ aikaraga thĩ ena mbeca ũgakĩa cibo rakĩigua rendio 5 ĩmwe tindira harĩa kana goka wĩkĩte atĩ ona ũcio nongerera irabu nyingĩ ũrĩa irakwo rĩ itirakwo na kĩndũ gĩtagwo dance floor rĩu o gũkũ mũranyuĩra ũrĩa ite ibangagwo kũu nĩkuo mũtigagĩrwo ũrũgame harĩa njohi yaku ĩrĩ nao rĩu kũu nĩ gwa athuri rĩu wathiĩ kĩrĩa rĩ wagĩkoraga rĩu kũu ona ta rĩu ũngĩthiĩ ona ta Volt ndĩrĩ dance floor ona DJ mũtakĩmenya kũrĩa arahũragĩra nja goragwo nja tũrehĩtũkĩra hau ndũmenyaga kũrĩ wega harĩa rĩ mũtingĩmũiya ona mũtingĩmũgũrĩra kĩndũ atĩ nĩahũra rwĩmbo wega mũmuonaga na screen tũthiĩ kũu ũguo mũthenya ũmwe taumaga ta Friday twambĩrĩria hau Al Capone okorwo kũu nĩkuo andũ magatũma maheo muoyo na ithuĩ twĩkirithĩtio hau twakinya kwa Ngai arĩa marĩ Voruti mwena ũyũ ithuĩ twĩkirithĩtie gũkũ coka igue acio marerwo maingĩre mwena wake wa Ngai
Otoria mihango yaku ya o muthenya. Sana especially mathaini ma hwaine kuria gichagi taru Saturday mugikorwo mukiuma na kindu gitagwo event. Yes, mnaka function kuma na function na hata mlikuwa mume invite hata wale majirani wengine pale. Nyimbo icio ni cikaga muno especially mugicoka mukorwo ati ona ni muma na flood light. Ni flood light kana ukorwo ate handu hega hena utheri mwega na DJ mwega uyu horo wa nyimbo ici na kasaudi kega ti hodi speaker ndio niguo riwonaga atumia ukaona ni moe kumbe ni rwimbo rwagaga ni rwimbo mekaga atia magaga especially kura icagi-ini by the way na guku uguo Nairobi ni tondu wa ukigera kuria tugitaga ta Muigai kuria Rendigo kuria kwa Wakava atumia acio matiukiragio ni nyimbo ici aca makimanyerire tondu ringi ekagirwo brutu itagwo ndu flash disk kana koroine matiukiragio ni nyimbo icio no te riu hurite nyimbo icio ati kwanja tiga uguo atumia acio agicagi matwaranaga nacio uigua kwandika marua o makaina DJ agaikurukia akabeta down akamatigira dore mami ndimwire gitumi kagorugere DJ ikorogia venda akamatigira makoro meconjo muno by the way wanagwanga chonjo sana ale goka taru ate oka njuka haria mugutha ati twikire nyimbo ici ala iko nginya no munyihanyi ndikinyihanyi nyahi botwari ukidage hoyo kadake gotoka ndio wa rwimbo ni kunyotoka no ya andu magaikara makimenya ni kuri utiganu wa maica magicagi na maica makondo kuri matauni tondu riu tauni ri tauni tari ugi ate ni hao ngiingira hage kuhurwo mugithi ni hinya to ugikuriro akingira irabu cia kiriu no ngituika ate irabu iri uratuikanire ni bypass iri ona DJ ndari wira munene wa kuruta aza ni aciumanagio uguo musivi acirekereirie nyimbo cio magakorwo ni macihonire warinyotoka no riu kuria gicagi utuikite ati tari muthenya ta wa rucio gutuike itha kwina kindu tureta uthoni kana igongona ringi rigutuma andu macererwo kidogo na rikoni ria celebration au igwa andu mundu ni marahingura kindu ta nyumba yes hau ni hocoka ukona riu athuri nao macokanireire riu hamwe especially ko hena kanyamu marakunda macokanirio kigwa makira na atirina na guku andu no maine atumia itu ni rwimbo rwaga no wona wa Njoki uria no akimani ekwihiuria atumia kugezani matire thoni icio no they don't cia dance na guthia kumira haria they don't kire utangika ndungikimahurira riu nyimbo ire itumaga atumia guku mokire ta nyimbo cia Tanzania then ithe ndukuona nyimbo icio yatapita yana mwisho icio ndonge maikurukiria benda kuria gicagi-ini ri matingiukira ni icio riu icio nicio ciukiragia andu na guku icio nicio koraga ati atumia acio ni mokira makidansa uguo kaundu kehowe macoka magikeikarira thi very reserved no riu kuria ungihura icio na kuria gicagi ni muorano na andu acio riu kwendaga icio ugoka riu ukite ugo musivi by the way icitagwo cia wanumani riu ucoke riu uhure riu nyimbo ta igiri kana ithatu ugo cia John Demethio nikio ngukuraciria riu uhurite riu icio atumia acio makoinaga we DJ cimbia ta igiri kana ithatu mwana kira watukanagia nyimbo ku urokora he undu mwega mekiri andu acio niguturehera DJ ucio we ini mwaki ucio atunyitanirie nyimbo ni ndageragia wakemani ni ndageragia guikara thi ngaremo githi guikara thi ukaigua irungi ndekera rungi na reke nguire ni ndanie the following day muthenya uyu ungi guku ikare ciandura kundura ona ndabonjirwo kwa kanyamukara getagwo kiria fix ni ko ndahakire icio nicio riu ndeto iria mararia ugatigwo riu wiku amatu ati igongona riu matikariganirwo ni igongona riu ugu marehagira DJ magoria atiriri mboiga ni uriku etagwo DJ uri korokora gwa kameme etagwo DJ no we kou
Ithuĩ twendaga ndiburu. Ithuĩ twendaga ndiburu. Very choosy. Yes. Here and there. Na tarĩ kĩũndũ kĩhoro na tarĩ hawatambui. Na nyĩmbo wa mahũrĩra mũgithi wĩcirĩtie atĩ mekĩte wega mũno mahũrĩre mũgithi. Makauga icio. Ambia huyo DJ abadilisha sasa tuchezea ngoma mzee. Huyo DJ ukarigwo mendaga ki ici cia kĩrĩu rĩu mendaga ki ona urigagwo mathikagĩrĩria meku to mũigua rwakĩrorwo na makĩina naruo rwĩmbo rũrĩa rũmokĩragia no rũmwe tu rũrũ rwakwa kĩa wa rũtara rũrĩkũ marĩ wa maitũ tiga gũtigia mamona mokĩraga othe agũkũ. No, we know them. Yes, we know them. Koguo tũgĩkiuge kũrĩ ũtiganu munene na tari ũngĩenda hanyunye kiume kũrĩa gĩcagi mekĩrĩre nyĩmbo cia mũgithi rũciũ mũgakora nginya ikombe nguo cia plastic karĩa yakinyangagwo nĩa na rĩu jeci ningĩ ya kũhe jeci na yũkaga ĩgakunda kamũrati ya kambuti ĩtagwo jeci ya kambuti kwĩ riũa kana gũtarĩ kwĩ mbura oro nginya yumĩre na kambuti yakunda kamũrati na nayo mũndũ ngirathi igĩrĩ rĩu maumĩra harĩa nao na mwahoria indo wega rĩ ĩgakua ngirobu ĩrĩa ya tentini ndĩtigaga ngirobu ĩyo namba ya gĩtũmi o nginya yumĩre na ngirobu ĩyo. So it's different. Yes. Event ici anaku nĩ ikoragwo ciĩ charged. They are beautiful, I'm telling you. Tarĩu mĩtaya mũgathiĩ na kũrĩa gĩcagi. Na kũu tarĩu kwandu ta kwa Mũthoni materĩgĩte kũigua rwĩmbo wega matwarĩre rwĩmbo. Ndũĩ acio nĩ kũiga icitagwo atĩa ciondo icio cia macani. Ikabu icio gĩtagwo atĩa? Kĩgara. Maigĩte kĩgara thĩ rĩ. Acio no matahwo cia maĩ cia thĩ. Ugono vage kaundu ono kono housewarming oto gia kiambia yake to ndak mwene to ono kono housewarming tutware nje iku akaiguira uru na ko to hoye nyimbo icio tumia acio matahwo maigite igarathi mathiororokaga muno no gituyo tware handu hega ningi ti handu mekuina menyitĩrĩire mũte wa cai matikaruke koro makwaruka nginya rũĩ tũiguage atumia nĩ marirwo nĩ ng'ang'i organize andũ ega you can make it. Great Kenyan. Yes, been long since the other young man. Ndiye nĩkĩ ndanaka wĩra rĩu nĩkĩ atanoka wĩra ndĩrona makĩiguithanĩire na Jay I don't know. Yes. Asante sana na nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon nina njĩtagwo Katana twoka kũhomoka. Exactly, a beautiful Friday evening at the 17th of April the year 2026, the year of our Lord. Oh yes. Yes. Nimeona Muthoni amefurahi sana kuona Jay. Yeah. The moods are right. Yeah. Aba mundu urona. Urona ukiro cio arura orero hau atirera gutwara mbaru kone iguru. Uyu nie ndi na uire na ng'ombe. Maundu maria Muthoni wekaga gĩcami ucoke uke nĩ moka Nairobi. Ena ng'ombe. Wetikire ukirithia gutire mundu agakorwo kwirite reje iyo koragia ati chumbe orugari witagwo atia ihinda tikinyu Muthoni ndũgĩtuĩka thaa ici atĩ mĩaka yaku ũnini waku ũtere gĩcoro-inĩ kĩa ng'ombe wĩrute tene ũngĩngetĩte wrong haha ũmenye rĩu mũtũrĩre waku ũguo wothe rĩu ũbange atĩ rĩu kumagia haha nĩ kũrĩithia. No, it has to be through the stairs, Muthoni. It has to be through the stairs and not in the lift. Na kwao nĩ kũrĩ macani ta kwanyu nĩguo renda America, here we come. Wena kũndũ gũtarĩngi Our guy is doing good. werũ tarĩngi ũcio nĩguo renda
no kibatara go ke up your game. You need to up your game. Nigetha no ke ondie mundu gwitwo J. Ati you are really not interested and they are off the hook of the market. Dare ko ndwathiete. Dare ko ndwathiete. Muthoni ndare araima zero fuili ari zero. Ole the tag price tag ne dute. Koguo ri ari zero fuili. Muthoni ari zero fuili. Ona ne muthie ke ne indo ingi. Indo ingi muthie kite. Price tag ne dute tataira mundu wa delivery. Okay atware thiteji. Kindu kia gukirwo na kuria. Utie kindu ta kiu. Iki jo igere gwete agwera akasi ati ne aracenjetie. Ureciria iundu iria muthoni nacio thiini wa mwiri wake igikauma ri. Ciagicami. Wewe igikauma nigetha itikire guthie na raini ri. Kate guikaranga. Ekugurukanga. Egatuika ati no ya raini. No ni ndagikwirithiria mundu ucio no ko wanjirie no ekire uchunguzi waku no tuiria waku kiuthura ruhonge rwa FBI. No kiona ng'ombe icio je igire muka urie nake. Koguo wenda agwatire kindu kia gitara. Ng'ombe. Ng'ombe icio. Ate asoka aramuruta. Ona ne mustokaga. Uraraga ke stock je yo tuko. Aserere. Ne aramupostite. Otuko. Ta microphone yo nigetha muthikiririe igwega tondu ndирona tara igwa taraniriai microphone yo tuhe horo cio tondu ariri no ithuona tutire twamuona ni na ndire ndamuona ndamuonire muthenya ucio ni ira kana iyo je oramenyire na kindi we ndona ndi ndona giposti tu basi yakwa hakuna kitu kama hiyo ndio no gikirio go jigue ni gwikira sister yakwa uramwikira hau ukienda ki urekera your sister boom kire Facebook ukienda ki status ne status we ne status katari muhikura mwethera muthuri muhiku no warethera muthuri ni maeni ona babo theka chikithe atiri ara choka aramuruta na kwaja ndamwikite ndu turamuona othiu alikuwa mainama hivi ndamenya ruje ni amakiteri tole pio kani kitana geithio ndoka ndore kwa ndabadoria kana mwageithania geithiria ndageithio ri ti geithi ni tondu ni woka ya ngugeithie na ni ndwajira ndangithie ndwajira no ageithia je ni ageithia no ndanaigua ngeithi icio cie sawa no cio rapostite niwe mucio tiwe ni ndeshua niwe naki we ora post atumia ni maiguage we ora postite we especially mutumia ugituika ate hiya na kaundu thiini waku no aiguire ndo yake korwo ni mane we acoka mukane haha ona akiathie mucie guthie kurwa mbara aworie yani ukangana mitambo-ini ni kwenda tumenye nu nigetha riri muthuri no auma nacio acha aria matakionete na umena nanda ciakwa ndionete no wakigua wekirire thaa 8 cio tuko kiruta thaa 9 na kuota kana ole postite wekiria thaa 8 cio tuko gicoka kiruta thaa 9 na kuota na status ikara mathaa 24 azokara ruta yari ya status yes na iko na caption yatigitwo guo ni ira ndiraririkana no ni kiumia giki ni wiki etu tugoje ni wiki eno na menya ndirarega ndikarairo cio borane aria ikinya wina umori kuniwe ni tondu ndamini ni rajira ndio finally je amekubali watu the world should know wote kuruka history adiriri nani amenya na nenda riu koguo riu haha twina thamiri na twina mwene ohoro niki kiratuma nie njigue ta ndenda gwitikia thamiri olani ri
orande mwana wa thamiri ndera wete kia thamiri atole mone ohoro ri ni aremirwo ni gukana tondu na kuria kwahota gwakana no inyo mutakionete gionete gionete ni ni ndimeragira horo bio hauthia producer witu au muka bio hau ndigana kwa igana koguo ni arekirite utuku aracoka araruta ndarekira mundu inamite uguo ndungimuona wega koguo ndungimuona wega no ni ndona mwiri ucio ti wakwa nji ona thamiri ndirauga mwiri ucio ti wakwa nji yes mundu wake is your person yes ndiguo nji kubali yaishe etekera riu ni gutihingo ona ngera muthoni murekererie mundu ndu turamutwara America athi America murekererie thina ni arege mundu wa ng'ombe athi akarere nguku no riu gwe thina wake ni nginya utuku akikurumirira kumenya wega riu ni arakire arakora kiondoka ni ndamugeithia evidence ndageithia ni undu wa mbica iyo ndageithia agathaia ndageithia ngoni yakoina mite o ugu ni undu wa mbica iyo ndamugeithia ageithika ugu niguo no nginya tondu we nake muthoni akurutire dalili ciothe we nduri kindu wonaga blinded kwana ni mutumumu we ukoretwo wi mutumumu na riu uhoro waku ni muthiru na muico thutha wa utumumu ucio kiri orekire kumu disappoint na kumuonia mbica kumuonia ona ni kama utangirambite guposti wambe omu prepare kwani mnanigeu no umwire atiriri it's been good na ihinda riria tukoretwo ngoretwo ngikubuata na ngikurumirira ri nie ni ndiraiguire ni ma riu ndikuhota gukurumirira ringi na riu nie ni ndakurekereria to the world na ngoro yakwa ngukuhoera tu uthii wone wega arekereria niki ni tondu ni ati uguo aturaga kwendaga arakurekereria tondu it has been good arakurekereria because it has been good nini wabaya bwana DJ yotwekerera rwimbo rwa rwitagwo Thaina Baranda ndukagambia chigi kuruine uruhure tari karoji ere na koi ati agekira mundu utuku na akamuruta utuku ona ni rendatekania na thamiri yaku muthoni nona nywe mutiriega niki ningi munacheza safe niki mna support je hamu asa twen mwana waku turago support igana kwa kota nyitaga ni watu support igana kwa igana mwakiuga ati ndi muonagia signs eni je atere uyo takionaga riu muonagia ni kuona atonaga we ona tagi kimenya ni uramuonia we ndungimenya ni uramuonia riu ithuĩ tũngĩmenya riu we ndũngĩmenya ni uramuonia riu we ĩtĩkania na ithuĩ tondũ ithuĩ tũkorwo studio ĩno kĩrĩa tuonaga riu ĩtĩkania ũguo no riu Jay wĩtĩkĩre atĩ going forward ũhoro wanyu na Muthoni nĩ mũthiru nĩ mũthiru igana kwa igana na gũtirĩ hingo tũkarĩrĩria ndeto ĩyo haha mĩtambo-inĩ tondũ outright nĩ kũrĩkĩtie kũmenyeka wĩna andũ ũrekĩra ũtukũ ũkĩrutaga na Muthoni ndaretikira guthaka game iyo ndagwitikira guthaka game iyo na urekĩra ũtukũ ũkĩrutaga na rĩu reke tũkiuge kaĩ na rĩu ihinda ndikĩũĩ rĩhana atĩa tondũ rĩu nĩ hĩndĩ rĩu wĩra waku wambĩtie kũhingũka nĩ hĩndĩ ũrathiĩ mandaci gũkũ na kũrĩa kũngĩ rĩu wamenya nĩ wongĩaruta Muthoni mbu rĩu gũkũ nĩ hĩndĩ angĩamenya maica nginya motukũ wega rĩu nake caitani agacheza kama yeye rĩu reke tuge atĩrĩrĩ officially nĩ twetĩkĩra na Muthoni nĩ etĩkĩra atĩ ona mwacemania bara nduka na mwambũrĩre moko ũkamũgeithagia atĩa rĩu mwĩ colleagues you are just colleagues nothing more nĩ arageririe all she could but we niĩ na niĩ maitho makwa nga aca ndũĩ nĩ kũrĩa umĩte gwĩtagwo atĩa kĩgongo nĩ thĩna wa kĩgongo kũrĩa ũrereirwo
riu ko ni mundu urari ha mu Nairobi ri ni amenyire tene ni amenyire tene nyumite riu thina ni hau that's your product of Gatundu South Edwa ono kamake ucio urekerire riu hau ni wetekerio riu wikirage utari na wasiwasi in fact ando karutage ona kireo kia kari ona kireo kia katoru hatire ragua na hatire undu ngiri mwikire tha ici ona ke hari ari aigue wega mwikire tha ici aigue wega no mugeithie abo mwikire jabe ndimukira andu akumugeithia mwikire wago wina ngeithi ciake mugeithie ni akigeithie kesho ndekirite riu mugwete na ritwa je muthonie kwendaga umwite ritwa nigetha no kiuge haria ari nigetha ahote gukuohora riu nigetha kiuge no kiuge haria kiri niguo muthonie kwendaga muthoni riguo renda mugeithie ndiageithika sawa je atae mwenyewe ogopa wendo na guo riu this girl is behaving like a typical Edoeruo. Umugeithie. Arenda nginya ritwa no mugeithie hari ari hari ari augue hari ari salimie muthoni akene ndiageithika mugeithie na ritwa akigeithika taru ko ni muthoni ri tuka tukwira geithie muthoni ko mwe itemu ri no witigire ndiru ngigatu ndi ndageithia muthoni hari akiri riu muthoni nake araigo geithio cio hari ari no mugwete na ritwa ucio rekirite status ini yes niwe muthoni arenda geithio oguo tu tamako ko muteithĩtie tondu niakuhota kulet no mutinda muthoni ko muheni aramuheni kiundu kiu wananiamini Dina thina ona wako hiyo turahendio ndukipure along na maheni just play along akiiganire wake bake muthoni kaine ukuhe muthuri uki ndarari waku laki wai mani to gucoka ni ngucoka maru-ini ringi Istaki. Ego soko maruire rege guthaithanirire tondia ndaukana makameme tari muhiku maitu. Okono no ingereirie ndirenda ku participate kuria indo. Tukireherwo ruracio. Tongi korwo mwena wa kwendia. Yes. Korwo mwena wa kwendia riu ndi haria andu gutonya nyumba. Riu nona riu aya tukiuge oguo ona ti wega tondu wa riri ona kambuni tano ndingitekera kuri policy iyo andu eri maruta wira kambuni-ini imwe ti wega kuhikania na ithu ukiona na wona riu ona kono muhikanie njainwe tungienda thii tondu tonanaga Friday tu tuonanaga Friday tungienda githii. Asante sana ni mitambo-ini ya kameme kayo